Nĩ tarĩki 23 mweri-inĩ wa kerĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũtamburũko wa mohoro twĩkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti-inĩ ya Nairobi tũgakĩhoka ũgĩkĩrĩ thayũ na nĩ wagĩtindia wega kwamũkĩra na moko merĩ. Reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie mũtamburũko-inĩ wa mohoro. Kaunti ya Samburu kũhĩtũkia mũtaratara wa watho wa ũcenjia wa gatiba gũkũ mbunge cia kaunti 21 igĩtanywo gũikia kura kũhĩtũkia kana kũgũithia mũtaratara ũyũ mũthenya wa rũciũ. Mwaka huu pesa ambayo tutatumia ya Kenya ya kulipa madeni ni trilioni 1. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũkĩrĩra nyota ya bũrũri gũkomba gũkũ akiuga ũkinyanĩria wa itugenya cia thirikari nĩkĩo kĩhonia gĩa kũnyihia mathirĩ ta maya. Mũndũ ũmwe gũkua thutha wa gũtorio nĩ mwĩrĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya woyani wa makurutu ma borithi kaunti-inĩ ya Bungoma. Na mũingĩ wa Murang'a kũheo mũkana wa kũgomerwo nĩ matuĩka kumana na mbura ya mũringo ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũthandana kwambĩrĩria mweri tũrorete. Mũtamburũko wa mohoro nĩ wakĩambĩrĩria 21182 nĩ mwena wa Facebook, nĩ mwena wa ndũmĩrĩri nguhĩ, mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, na kwa mwena wa Twitter nĩ @Kameme TV Kenya. Gakũnyita ũgeni oro rĩngĩ niĩ ngetwo Nungari wa Kamau na tũgĩkĩrĩ na wagaki wa Muthoni. Maitho mothe mũthenya wa rũciũ magakorwo maroreirio kaunti 21 na mũna iria ikoragwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, kuna nĩguo MCA za kaunti ici magakorwo magĩikia kura kũhĩtũkia kana kũgũithia mũtaratara wa watho wa ũcenjia wa gatiba kũhĩtũkĩra BBI. Kaunti 24 nĩcio irabatarania kũrũgia Kenya ikinya-inĩ rĩu rĩngĩ rĩa gũtabanio gwa kura ya mawoni o rĩrĩ magavana ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte mambĩkire mĩhang'o ya kũhinyĩrĩria MCAs makaũnyita mbaru. Gũkinyĩria rĩu kaunti 12 nĩcio hĩtũkĩtie mũtaratara wa watho wĩgiĩ ũcenjia wa gatiba thutha wa kaunti ya Samburu kwĩongerera ithabu-inĩ rĩrĩ, na mũthenya wa rũciũ mbunge cia kaunti 21 nĩcio igakorwo ikĩmũrĩkwo kuona matua marĩa magatua. Kaunti 24 nĩcio irendekana kũrũgia bũrũri wa Kenya ikinya-inĩ rĩu rĩngĩ rĩa gũtabanio kwa referendum, na angĩkorwo kaunti 12 nĩ ikahĩtũkia watho ũyũ mũthenya wa rũciũ hatirĩ nganja thabarĩ ya gũtabanio kwa referendum ĩgakorwo ĩhũrĩtwo njeki na njĩra nene. Kaunti iria ikoragwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ imwe cia iria ikamũrĩkwo na njĩra nene, kuona nĩ kũrarĩ na mũbango wa kaunti ici kũhĩtũkia watho ũyũ mũthenya ũmwe, na ũmũthĩ gwatinda mĩhang'o mĩingĩ mbere ya mũthenya wa rũciũ. Na ti wega gũthiĩ rũciũ mbunge, thiĩ ngarũgame na njikie kura either ngĩregana kana ngĩ-support itamorĩtie, tondũ aya nĩo maheire wĩra ũcio, na nĩkĩo ndĩkĩmetire ndamera tũthome tũmenye nĩkĩĩ gĩ thĩiniĩ nĩguo nao mamenye. Kaunti-inĩ ya Narok mũingĩ watinda ũkĩamũkĩra mathomo megiĩ kĩrĩa kĩrĩ riboti-inĩ ya BBI na mũthia wa ũhoro, ihoya rĩao riumo rĩmwe tu kũrĩ MCA zao. Hatusemi ati tunangoja tuende tukadebate ndio tuje tupitishe. Tuliongea kitambo, tulikaa kama MCAs wote 47 kutoka vyama mbalimbali na tukakubaliana hii BBI ni mzuri sana. Whether there is a car grant or not, we are going certainly to pass it because this is a proper document that will benefit directly to common mwananchi. Atongoria mwena wa ikamba-inĩ nao matinda na gĩikaro kũrĩa moririe MCAs magĩtĩkĩra gũtĩa mũgambo wa Wanjikũ na njĩra ya kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ wa watho. Tumesikizana na pia tumeongea kwa muda mrefu sana. Walikuja wamejikakamua kabisa na hasira nyingi sana, lakini tumeweza kuongea tukasema ya kwamba lazima tufuate kile wananchi wanataka. Wananchi wanataka maendeleo, wanataka fedha zije katika kaunti zetu,
wanataka maisha bora, vijana wapate kazi, barabara zijengwe na tuweze kusonga mbele katika uongozi. We are listening to the voice of the people, and whether you like it or not, it's the voice of the people. Sisi tumesikiza mwananchi na viongozi waliochaguliwa na wananchi kutoka pale mashinani. Gavana wa Makueni Kivutha Kibona ni umwe wa aria makoretwo makiagira kiene riboti ya BBI umuthi akioneka gucenjia murugamo wake kuria ugire bunge ya kaunti no ndagatigwo na thutha hari kuhitukia. I didn't myself want to force the people so that they can adopt my point of view. Kwa hivyo hakuna kiongozi ataenda hapo mbele aseme ni yeye amefanya watu wakubali jambo fulani. Na kuona watho yoroneka kuhituka bunge-ini cia kaunti hatari uritu wothe, mutongoria wa ODM akoretwo akihinyiriria referendum no muhaka itafanio mweri-ini wa 6 mwaka uyu. Enda muno andu aitu mamenyema na matige kuhenio na siasa, mamenye kiria gi thiinie na niguo ona matue itua mena umenyo. Kaunti ya Baringo noyo tu ireketie kugoithia mutaratara uyu wa watho gatagate ka bunge 13 iria ireketie gwikia kura. Nigugukorwo na mbura nene mwena wa Murang'a undu uria ucungireirie hahu nene kuri aria maikaraga kuria kuinamu guku aria mari kienda wa ndia ya Ndakaini mwena wa Gatanga makiorio maikare mari maitho kuona mai mari gikiro kia 97 hari igana. Murugamiriri wa ruhonge rurathi wa riera mwena wa Murang'a Paul Murage ni uritie arimi gwethagathaga kuhanda mbere ya mbura iringite mweri-ini wa 3. Wambui wa Mwangi na riboti ino makiria. Ciatigara ciumia inya mbura ya muringo ikorwo ikiura, mbura iria ikura na makiria wa milimita 500. Mbura ino ni gukorwo nyingi gukira uria koragwo ta riu matura ma Makuyu Kambirwa Gaturi aria makorwo makiona mbura ni kuria kumuguku kiria gitagati-ini kia Murang'a nikuo kuma Keno matura ma Kandara ukiriire Kahuhia nginya ukiria-ini nikio gitagati kia Murang'a ni mau makiona mbura ikiri kuma milimita 600 nginya 8. Arimi ni moritio matinie maveve mwena wa rugongo niguo kuhotithia mbembe kuma na ihenya niguo makorwo magetha mbere ya mbura kuringa. Rita riri arimi tigai gwicimba o kau gatagati wa raini eja marima ari hau uthiwenjete marima no thina mbere na kuhanda ko andu ni mahanda kumbiriria mweri 1 gwikinya mweri 1. Aria nao marimaga hugururu-ini cia njui na makiria kienda kia ndia ya Ndakaini makiorio mehuge. Damu ya Ndakaini umuthi yuma 97% nego spiru nego ita mayo beretene na riu mai macio macokagia guthie rui rwa Thika River kugo nego ria arimi aithanga aria mari mahakuhi na rui no matige kuri marita riri kundu kungiguya na muihuro ni rui ruru rwaitu rwa Maragwa rwahura ni ruthamagia andu kuria Kambirwa. Arimi ni mamukirite riboti ino na njira ya mwanya. Hari na mbembe iria ciahanditwo thutha turona nacio no kuyuria iuria na tukona tari undu mwega tondu utiri mundu kuga riu oragikoni aharire mbere kana aharire thutha atekuria mbembe. Mukana uyu ukirutwo Mere wa Mbui uria wathamirio gwake miaka 3 mihituku ni ituika na akihura kambi thukuru-ini wa kothi cia moko wa mutito mwena wa Gituge Mathioya arigitwo ni gwa kurora thutha wake kuheo mukana thame thukuru-ini uyu gugikinyiria muthenya wa rucio. Na ni murakiona ndi na mwana riu urarekera miaka 3 na ngioka guku ndari murito ndatigite thiko nini nigetha ngia mwana hinde ya mapromoko. Ndirahoya thirikari ituteithiririe maundu-ini maya ndagika 10 ru haha ndi ni turero tuthame na guthama gwakwa ni ndarigwo nguthama atia tondu mbura riu wi hakuhi kura na turero tucokio kuria kwaumanite na kundu kuu kwina mai muno. Wambui ayuirwo ni kimako kuona mugunda wake uturite utherukaga mai na thi na riria ruhonge rwa mutharaba mutune rwendaga kumwakira kuu thi igitura kuona riboti ya athimi a tiri yonanitie ati kuu gutibatie gwakwa uikaro tondu kuri na mai maragera na thi. Ndona ni turagia mutumia o muno na ni turamuikaniria muno ni no kura ndirehoya thirikari nene mutumia ni ikara kuu miaka 3 riu atari handu ha guthie. Geologist moka riria mokire makiuga handu ho atingiagika nyumba ona taru muma na kuu ni mwona thaici no kuratheruka mai. Red Cross na wera insist mwakire kuu mutumia ucio muno wanyi na thikirwo akionaga we ari muthiki agucirio ni twana twake kau
koguo she is even ona riu no mundu traumatized. Wambui nĩaikitie ihoya kũrĩ thirikari kũmũteithia na ũikaro ũtarĩ na kĩagago, kuona rĩu akomboreirwo nyũmba nĩ mũrũgamĩrĩri wa wondi ĩno Samuel Mwangi gwa kahinda ka mĩeri 3, na ona thengia wa gwĩka harambĩ ya gwetha mbeca cia kũgũra kĩeya itiaiganire. Ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Bwana Kibeti tondũ nĩ atũheire handũ ha gũikara mĩeri 3, no yo mĩeri 3 ĩgĩthira nĩ twarigwo ningĩ tũgũcoka mwena ũrĩkũ, tondũ kĩrĩa tũrategemagĩra nĩ ng'ombe ĩrĩa twaheirwo nĩ Dr. Kamau, ona kaĩ tũmũcokagĩria ngatho mũno, na rĩu nĩ twamĩendia. Wakĩigua kamũhwa ngũnyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumire ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Nake mũndũ ũmwe nĩ akuire arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgeria mũnyaka wake kũingĩra rũhonge-inĩ rwa borithi ũyani-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mwanake ũyũ kuma kaunti-inĩ ya Bungoma akuire agĩteng'era thutha wake kũringĩka. Ũyani ũyũ gũtabanagio icigo-inĩ itiganĩte kũrĩa namba nene ya mbeũ njĩthĩ ĩkwĩyumĩrĩtie ĩndĩ macokithio nĩ kwaga gũkinyanĩria ikĩro iria irabatarania. Wambui wa Njogona na riboti ĩno makĩria. Woyani wa makurutu a borithi kaunti-inĩ ya Bungoma nĩ ũgũmĩirwo nĩ kĩeha thutha wa mwanake ũmwe gũkuĩra mĩhang'o-inĩ ĩno akĩgeria mũnyaka wake wa kũingĩra rũhonge-inĩ rwa borithi. Mwanake ũyũ arokire o ta andũ arĩa angĩ mageria-inĩ ma gwetha mweke woyani-inĩ ũyũ, ĩndĩ atũngana na gĩkuũ gĩake rĩrĩa megũteng'eraga thutha wa kũringĩka. So wakati huyu jamaa wakati alienda tu sawa, venye unaelewa tu venye mtu anaweza toka mbio, but on the way coming back sasa story ikawa kwamba huyu jamaa amecollapse kidogo, ikawa kwamba anasaidiwa na ambulance. Saa kidogo tu mtu akachukuliwa, kidogo ambulance inatoka, wasema huyu jamaa kama alikata roho. Icigo-inĩ ici ingĩ mĩhang'o ĩno no ĩthire na mbere o wega kũrĩa namba nene ya mbeũ njĩthĩ ĩkwĩyumĩrĩtie mĩhang'o-inĩ ĩno, ĩndĩ aingĩ matinahota gũkinyia ikĩro iria cikwendekanaga. Kaunti-inĩ ya Taita Taveta andũ 6 tu no mekwendekanaga, kũrĩa aingĩ arĩa mekwĩyumĩrĩtie monekanire gũkorwo matakinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire, imwe ciacio arĩ ũraihu, magego gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Hii kitole hijawahi nitoa kwa sababu ya kitole, na leo nimeshangaa sana kuona wamenitoa na kidole. Kwani hawa watu wafupi hawafanyi kazi ya polisi ama la? Saa kwa sababu naona hapa, ninapoona hivi naona polisi wafupi rika kama yangu. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga maũndũ megũtarie o ta ũũ, maabithaa arĩa makinyanĩirie mũtaratara ũyũ makiuga gũtirĩ njĩra cia ngungo harĩ kũheana mĩeke ĩrĩa yuma ho. Yule mtu ambao alikuwa anafikiria hapa kutakuwa na hongo, tumeambia asubuhi atangaze hapa hadharani, appoint ile mtu labda ametaka kuchukua hongo kwao, ndio tuweze kujua na hakuna mtu alijitokeza. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njogona. Nĩ ihinda ritũ gwĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini tu twamũkĩre ikairia maĩ no tũtanagĩikĩria oro hanini tu. Emmanuel Mutunga agĩkiuga twetereire mũno mũthenya wa rũciũ nĩguo tũkona ũrĩa MCA za gĩcigo kĩa Mount Kenya magĩka ũhoro wĩgiĩ BBI. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo. Mũndũ gwĩtwo Shoba wa Kagio kuma kũrĩgwo Kirinyaga agĩkiuga gĩkĩrĩ mĩtambo-inĩ Hana Ann ndũnatwĩra kũrĩa ũgĩkĩrĩ no agĩkiuga twĩkuo sana mũtambũrũko-inĩ wa Mohoro. Nake mũndũ gwĩtwo Aisha Wanjiko kuma kũrĩa ũguo mwena wa Keno Murang'a agĩkiuga kĩrĩ mĩtambo-inĩ na kuma mwena wa Thĩndĩgwa Kiambu Burudu Tana Njagi nake kiuga agĩkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Twambe tũikĩrie oro hanini tu tũrona maũndũ maingĩ tũgũthagathagĩire, ndũkaikwenyenyia mũtambo.
Buckle up. Brace yourself for an unbelievable TV deal. It's a win-win. DSTV's offering you the same mind-blowing entertainment at a fraction of the price. What? For a limited time only, get an HD decoder and dish kit plus 1 month of DSTV access cut down from 3,999 shillings to just 2,999 shillings. Don't miss out. Dial *423# to buy. Wow! Yes, because it's the best for even less with DSTV. Wanagia na kiroto gya kugia mucii guku Nairobi ukamaka ni kurigwo kurutia ku ndukamake rĩngĩ tondu Certified Homes Limited nitukureheire Sukari Heights haria kahawa sukari dakika 15 tu kuma CBD. Ici nĩ nyũmba kĩrorerwa ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu utigirira we na nyũmba yaku nĩ mwaikara wega ukawĩgwatĩra studio, 2 bedroom, 3 bedrooms na 3 bedrooms in a servant quarter kwambĩrĩria ciringi milioni 2.5 peke yake. Deposit nĩ ciringi milioni 1.5, balance ũrĩhe na mĩeri 24. Tucerere wabici citũ Westcom Point 4th floor, Westlands, gũkũ Nairobi. Namba itũ ya thimũ nĩ 0729456077. www.certifiedhomes.co.ke. Certified Homes, affordable luxury. Changamka leo, hey! Changamka cheza loto, leo ni leo, hey! Changamka cheza loto. Kwa rĩmwe andũ thaa inya cia ũtukũ ũrĩa ndĩrenda kũigĩra ngĩgwa thimũ yarĩra mũtumia akĩnjũria nĩ ũcio arahũra thimũ thaa ici. Haya ngĩnyita ngero nĩ roto ndio tunaongea na wewe, ndio mshindi wetu wa 1 million. Ngĩgwa ndakena mũno. Nĩũkũmenya mũgaga arũme matiugaga mbũni ĩngiugaga kwa nĩrĩo mũtumia akĩnjũria na ũrakena ũguo kayarĩ kĩ. Ngĩmwĩra I'm a millionaire now. Another millionaire on the street. Ado, reke ndĩmwĩre brothers na sisters, maroto nĩ ama. Tondũ niĩ kuma rĩrĩa ndanjirie gũthaka 2015 mbeca iria nyingĩ ndĩrĩ ndarĩa no igana rĩa 50, no ingĩ no ndarĩa milioni. Mbeca nyingĩ ngora nginya nyũmba. Rĩu ndĩrĩgwa ngenete tondũ nginya kagombe rĩu kaita kwanjiria kũnyua iria. Changamka cheza loto. Niwĩriragĩria kana kunyotera thenema mwaki mwaki. Kimemshika tumaitoka hivi na unaja mtoto wangu juu. Mazoto fasta basi kuweza kuchukua hapa. Rĩu Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ nĩrakũrehera thenema moto zaidi. Tanze sasa mtazamaji mtaani shusha. Mtaani manzena kuambia ni kitanzi. Ni o muthenya wa kiumia nginya muthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia utuku. Unaona? Lazima tuweze kukutengeneza kidogo. Hapa kuna kamodha fulani, kamodha kakamwambia ndo watandike waache kukuambia vibaya. Wanakuambia watakuunda kitu gani? Naguo muthenya wa Jumamothi ni ciehanda thaa 10 nginya thinashara cia hwaini. Bas. Na rĩu thenema ici ũrĩrehagĩrwo nĩ the one and only DJ Junior the Hindi. Nitwacokererio rĩngĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ, reke tũthiĩ na mbere. Munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto augĩte kũgacĩra kwa mũbango wa itugenya cia thirikari iria merĩirie andũ noyo njĩra ĩrĩa bũrũri ũngĩhota kwĩruta irima-inĩ rĩa thirĩ mũnene ũrĩa ũthiĩte na mbere kũhotomia ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩtaũ wa Wanjikũ na riboti ĩno makĩria. Munini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa ũmũthĩ uma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu igongona-inĩ rĩa mathiko ndanekuruhania na ũteti wa BBI harĩ mĩario yake. Kuna Wakenya zaidi ya milioni 16, 16 million Kenyans wenye hawana kazi na hawana biashara. Kwa hivyo hawachangii popote na kwa njia yoyote katika mambo ya kupeleka Kenya mbele, kwa sababu sio makosa yao. Hawawezi kulipa ushuru kwa sababu hawana kazi. Ruto oire mweke ũyũ gũcakaya thirĩ mũnene ũrĩa bũrũri wĩna guo,
akiuga nĩ ũhotometie ũthii wa na mbere na mibango ya thirikari ya Jubilee. Mwaka huu pesa ambayo tutatumia ya Kenya ya kulipa madeni ni trilioni 1 ya kulipa madeni, na njia ya kuanza kupunguza mambo ya kulipia madeni ni kuhakikisha kwamba tunakusanya ushuru ambaye inatosha kusimamia mambo ya kusukuma maendeleo yetu kama taifa. Ruto oigĩte thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũgacĩrithia mĩtaratara ya itugĩ inya iria thirikari ya Jubilee yeranĩire kũrĩ a Kenya ĩta njĩra ĩmwe ya kwĩruta moritũ-inĩ maya ma mathirĩ. Tukimaliza hii mambo ya marekebisho ya katiba, kama itaenda left ama itaenda right, tutarudi sasa kwa ile kazi ambayo ni ya muhimu ya kusukuma mambo ya development ya taifa letu la Kenya, kama vile tulivyowaeleza wa Kenya ya Big Four, ndio tuweze kwenda mbele kama taifa. Atongoria arĩa moima na Ruto nĩ morotete honge imwe cia thirikari makiuga nĩ ikoretwo ikĩmagagia mĩhang'o-inĩ yao nĩ ũndũ wa mũrũgamo wao wa kĩũteti. Tutasimama na Mheshimiwa William Ruto. This you can take to the bank. I will not want to be a leader in a country and in a region where watu wataona sisi tukiaindi hatuwezi kuweka hands. So msitutishe na maneno ya kufungwa, sijui unatafutia kesi, sijui kesi ile. Mimi niko na kesi 2. Nasikia wanatafuta nyingine 3. Tafuteni hata ikuwe 7. That we should stop weaponizing the government institutions to fight the people who are solidly behind you. We are telling them the flesh might be weak, but the spirit is very strong. Ningĩ nĩ moigire o matiramakio nĩ ngwatanĩro cia kĩũteti iria irombwo, makiuga ngwatanĩro ici itirĩ na mĩthingi, makiheana ngerekano na njũkanĩrĩro ĩrĩa ĩho kahinda-inĩ gaka gatagatĩ ka atongoria arĩa mombĩte NASA. Na mimi nilimsikia Caleb akisema kuna mzee mmoja ametoa ahadi na hajaitimiza. Wale wanaonikumbuka mimi nilikuwa katibu mkuu wa Wiper Democratic Movement. Nilikuwa katika yale majadiliano ya NASA. Pale yule mzee wetu wa kutoka Western Kenya akaja akasema NASA. Kumbe kina Ruto ndio wakatunasa. Because how will Raila endorse 4 people? Na unajua sasa Raila amekuwa mzee, atachanganyikiwa na majina, labda ataendorse yule mtu wrong. Kwa hivyo waelewane kwanza nani atakuwa unajua hawa ni endorsement yao ni ya kugawa viti. Mathiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ o nĩ mebangĩte na metereire ang'ethanĩri ao nao mebange gũkarutana thigino nao gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Makelele hii yote ni hali ya siasa. Unajua hii siasa niliwaeleza ya kwamba ni kama mtu ameajiriwa kazi ya upishi. Huko kwa jikoni iko moshi, iko jasho, iko moto, lakini lazima ukue tu huko ndio chakula ive. Ukitoroka moto ama moshi, chakula haitatoka kwa hii jikoni. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Kũrũmĩrĩra mateta ma mũingĩ megiĩ gũkua kwa andũ 3 mũthenya wa kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa rũriĩ rwa nyamũ rwa Soisambu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, kambuni ya Kenya Power nĩ cũngĩte mũhera na oho kwambĩka mĩhang'o ya gũthondeka waya cia thitima iria ciracũngĩrĩria gĩkuũ kĩa andũ 2 icio. Nĩ gĩko gĩtuthũrĩte mateta nenda-inĩ cio kinyanĩria kuma kũrĩ mũingĩ wa ikĩro itiganĩte, mbica cia nyamũ icio ikĩhunja kũndũ gũtiganĩte. Wang'ombe wa Maina na riboti ĩno makĩria. Utonga wa nyamũ ngũrani cia gĩthaka nĩ ũmwe wa kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. Rũhonge rũrĩa rũkoretwo rũgĩcangĩra na njĩra nene harĩ ũkũria wa ũtonga wa bũrũri, thirikari na mũingĩ ĩkĩrahĩra ũtonga ũyũ. Na mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku, mbica ici cia ikuũ cia andũ 2 rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Soisambu kaunti-inĩ ya Naikuru iranahũra marakara ma mũingĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa kwĩrĩkana andũ 2 ici irakuire thutha wa kũgũthwo nĩ thitima kuma waya-inĩ cia ũtambia wa thitima iria icuhĩte gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩire rũriĩ-inĩ rũrũ. Mũthĩ twĩna kĩeha mũno tondũ harĩ ũndũ wĩkĩkĩte haha itũra-inĩ ritũ rĩa Naikuru, conservancy ĩtagwo Soisambu, nĩ gũkoretwo na thĩna wa nyamũ ici ndaihu ta ici citagwo giraffe hĩrĩa cirathiĩ kũhĩtũka ikahutia waya cia thitima, na ciahutia waya cia thitima ikahũrwo nĩ waya icio na igakua. Nĩ cikuĩte nyamũ cigana ũna, nĩ mũronire ng'enda-inĩ cia ũgendi kwĩ andũ aingĩ mũno monete ũrĩa nyamũ icio cirakuire. Twĩ haha kuga atĩ Naikuru nĩ bũrũri na nĩ taũni ya ũgendi, gũtarĩ ũgendi kaunti ĩno ndĩngĩhota gũthiĩ na mbere.
tondu tita kaunti iria ingi cikoragwo na ngano cigakorwo na mĩraa cigakorwo na okorwo nĩ indo cia kwenjwo gũkũ nĩ ũgendi tũtegemeagĩra. Kurumirira mateta maya umuthi kambuni ya Kenya Power ni cungire muhera na oho kuhanyuka guthondeka waya ici makiria haria nyamu icira kwirire ta uria murugamiriri munene wa wendia kambuni no Henry Pwani aratariria. Taru nyamu icio cirakua ti nyamu nyingi thiini wa Kenya yothe no ko nyamu magana maigana ona kugo ni nyamu ciagirwo kurorwo muno na nyamu iyo ingithii uguo kurehe ingi ati nigethe kinya rika riu riayo ni kuya kahinda karaihu muno. Makiria kuhitukira ndumiriri rurenda-ini rwa kambuni no ya utambia wa thitima ni macakaite ikuo cia nyamu ici makiuga ni iguthakurira ruhonge rwa ugendi makiranira kunyitanira na ruhonge rwa KWS gutabania uthuthuria wa waya ciothe cia thitima iria itwikanirie ndĩa-ini ngũrani guothe bururi-ini. Thirikari na ndorete marora uhoro ucio maurore nigetha tutigatuika ati nitugute agendi aria maroka guku tondu nyamu citu cia kurora kana ciguthira. Nigiko gikumithitio ni murugamiriri wa wonjoria na ugendi kaunti-ini ya Nakuru David Mwangi na uria uritie honge ciothe kunyitanira hari kugitira nyamu cia githaka. Iguru wa ndwiga ici ithatu kurerikana makiria ma ndwiga 11 nicio cikwite kumana na thina toyo rũriĩ-inĩ rũrũ kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Tugetigana na riboti ya igutha ruhonge-ini rwa ugendi rekere tutamburuke nginyagia kaunti ya Nyeri tumureke ciĩgiĩ mahoya na muingi na atongoria a ngathĩ itiganĩte kuma kaunti ĩno nĩ matabanĩtie mahoya ma kũhoera kaunti ĩyo o ũndũ ũmwe na thayũ wa bũrũri o rĩrĩa ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere kwambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩrĩ Archbishop Anthony Muheria nĩ oririe atongoria kĩũteti matĩye mũtongoria wa bũrũri ũkona wateti makĩũria mũingĩ ndũgetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩguo kũgitĩra bũrũri ũkanacoka harĩa warĩ mwaka-inĩ wa 2007. One another, let us then get the approach of persuasion. Let us persuade one another. If you don't agree with this, persuade differently, other than to criminalize. If we do that as a country, it will not matter what side you are in, because then the laws are objective. Ile nyama inakuja, don't look at the messenger. Kuleni nyama, mtanona. Hata Elijah alinona. Kuleni nyama. Because we know that's what we need. Forget about the messenger. Forget about the Lavan. And with that wisdom, we will go far. We will. The leaders of the rest of the society, our social leaders, our business leaders, must stand with us and ensure that as we do this, we do not have conflict. That politics actually becomes the resolution of conflict. Not badmouth your leaders. So he is in the spirit. Do not badmouth. And the Bible goes to say, hata ukiwa chini ya blanketi yako. Tunaelewana? Do not badmouth your leaders. And therefore, na thimu itu ya mwaka uyu yuma gwetha thayo mathayo ithano muhari wa kenda na mwathani atwaririo turi andu mihirige na mihirige iyo ene niyo itagwo temperament nicio itumaga andu mahitanie ni turi andu metagwo phlegmatics turi na andu metagwo melancholic. Nĩ ihinda ritũ rĩa gũkorwo tũgĩkĩria oro rĩngĩ no tũtanagĩkiumagara imwe cia ndũmĩrĩri ciaku. Mũndũ gwĩtwo Kanjong'a ti Kamathai agĩkiuga andũ acio maraiga nĩ mararigwo ũrĩ kũrĩa megũthamĩra nĩ matige gweterera ũgwati nĩ wega magĩthare tene nĩ tene. Rĩngĩ tũgĩkĩmũrĩke ĩngĩ mbere ya tũgĩikĩirie oro hanini tu. Haya, mũndũ gũgĩtwo Wanja kuma kũrĩa ũguo mwena wa Naikuru agĩkiuga tũgĩkĩre mĩtambo-inĩ. Scott John Helen agĩkiuga kuma kũrĩa ũguo mwena wa Kĩnarĩ Ngumo agĩkĩre mĩtambo-inĩ. Nake mũndũ gwĩtwo Robert Wanjũkĩ kuma kũrĩa ũguo mwena wa Karimino wa Muthia. Caroline Wanjirũ kuma kũrĩa ũguo mwena wa Chaka agĩkiuga we nĩ wa Kameme. Mũndũ gwĩtwo Mũrugi wa Gushu kuma kũrĩa ũguo Kiambu agĩkĩnjĩra ndĩkĩmũgeithĩrie cũcũ wao ũgĩtagwo wa Gushu kana cũcũ wa Mũrugi kuma Rũriĩ Matangi na ũkĩmũkinyĩrie ngeithi ciakwa nĩ tũkĩmwendete mũno makĩria. Reke twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria.
How are you? Hamujambo sana wale matope hapa ndani ya Tatue Live. Na niko na mshindi ambaye tulimpigia ndani ya Tatue Bonanza Live Show kwa TV. Amekuja siku ya leo. Wacha kwanza tumjue. My brother, unaitwa nani? Naitwa Daniel Lantern. Sasa my brother, umecheza Tatue muda gani? Kutoka last year mpaka sasa. Ulijisikiaje wakati tulikupigia simu tukakwambia chagua? Najua nilikuwa nataka nichague box kwa sababu inaweza kuwa iko na mali mingi. Actually, sasa ni muda mzuri wa kukutolea zawadi yako ambayo ni microwave mpya. Unasikiaje? Nasikia raha na ninashukuru na ninamwambia watu waendelee kucheza. Wacheze kama mimi ndio hata nao wapate mingi. Oh yes, umeona sasa mtu wa box ni mimi, mtu wa mali safi. Inaenda chain. Ukichagua box, unachagua kama huyo, unajishindia microwave mpya. Na kucheza Tatua ni rahisi kama 1 2 3. Mwiroreri nindakugeithia njitagwo wa Kabura Joseph nie nitha ndaiguireirwo tiga nitha ingirio kiara-ini onawe nitha uiguireirwo ungienda rwimbo ruu tiga nitha rutuike skiza thimu-ini yaku oya thimu uhihinye *811 *502# oringi oya thimu yaku uhihinye *811 *502# rwimbo ruu rukuingira thimu-ini yaku. Thengio, urathimwo ni Ngai. Onawe manotha waiguireirwo. Wajaya weru nigite mwene ni undu wa tha cia mumiuki. Kuma riũa rĩkĩratha tukarora Kĩrĩnyaga tugathathaiya nyene ni undu wa gutuhe muthenya mweru. Tukaunanĩra njũng'wa na atongoria tukarunga ndeto cararuku iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Ndirauga Dynasty na Hasra rĩ nĩ kuga ithuĩ na arĩa narĩo ime rĩtanaitĩka tugakũrehera arigitani allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ onjoria ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona andũ a gũtũhe mwĩhoko mũthuri mwega na mũtumia mwega hakiri-inĩ ciaku na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Tha nĩ wa Kristo na Jesũ augire atĩ I will build my church. Na tukeinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano tukagwa kĩharo tukevarita in style. Ayeto nĩ suga mami mũkawa kĩarie oya tuogũtĩka mũrata waku kwĩhitha tũcemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩa hiũhia ciande no rĩrĩa rĩmwe ta kanua marĩ na kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ gĩtagwo gĩcua Kariuki kuma county ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Ngatho cia mwanya nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ reke tũthiĩ na mbere. Ũrĩmi wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũtanyĩtwo kũgacĩrithio nĩ thirikari rungu rwa ũhũthĩri wa mbegũ njerũ ya mbembe ĩrĩa ĩtarabatarania ũhũthĩri wa thumu. Kũringana na mũtaaramu wa ũrĩmi rũhonge-inĩ rwa Kalo James Karanja, mbegũ ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩongerera magetha ma mbembe o ũndũ ũmwe na kũhũthĩria arĩmi wĩra wa kũhũra mbembe ndawa ta ũrĩa Wanjirũ wa Boro aratũtarĩria. Mahinda kwa mahinda arĩmi a mbembe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makoretwo magĩkayania magetha manini kumana na mbembe ciao gũkorwo igĩtharĩkĩrwo nĩ tũtambi, no mateta maya maya gũkinya mũthia thutha wa ataaramu wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ gũtiriha ũthuthuria wa mbegũ njerũ ya mbembe ĩrĩa ĩtarahũthĩra thumu. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Professor Hamadi Boga marĩ na ũnyitanĩri na honge
itiganite sekta-ini no yorimi ni magwikinyitie mwena wa Kandara kaunti-ini ya Murang'a kunyabara urimi wa mbegu ino njeru ya mbembe mbere yayo kuhitukio ni ministry ya urimi gukorwo ikihũthĩrwo ni arimi. Once we are through with this trial, because the approval to proceed with cotton was given, that the other projects will be approved on a case-by-case basis. So we are making the case here. It is to show evidence that really these technologies far much work, they bring value, they contribute to food security and nutrition on this continent. Na niguo gutaukwo makiria ciĩgiĩ mbegu ino iria ikoretwo ikigirio ni ruhonge rwa uthuthuria wa urimi ni marahandire mbegu ino hamwe na mbegu iria arimi mahandaga, no mbegu ino ndinathũkangio ni tutambi. Very evident that you can't even compare the two, BT and then un-BT. You can see the way they have been ravaged, the other ones, and we don't want to put our farmers through that. Mutaalamu wa urimi Dagitari James Karaja augite uguni uria kumana na kuhuthira mbegu ino ya mbembe ni munene, amu murimi ni arihotaga gukorwo akigetha ngunia nyingi cia mbembe ikiringithanio na ukabere na ikinyihia garama ya urimi, amu ndirabatara thumu. Kamera atiriri twagirwo gukorwo kigetha ngunia 10, twagirwo gukorwo kigetha kuma ngunia kibao uthie na iguru. Mbembe ya twina haha ri ungikira bataraitha wega ri na urimire wega ri nake Ngai atuhe mbura ri no ukorwo nginya ukigetha ngunia 20 kuma 3 haha turi umuthi uyu. Koguo ri ni mbembe turauga ni kuongerera ona ni kuhe mwihoko murimi ucio tondu ni akuona magetha ni mongerereka. The yield gap is key to the food and nutrition security pillar, but also it's key to increasing production for farmers. It's also key to supporting agro-processing so that our millers don't have to struggle to look for maize. And you can see if we just move from 1.5 to even 4, we'll double the amount of maize we produce in the country from 42 this year, 42 million bags, to about 80 million bags without increasing the area under production. Karajani atianirie riboti cia ati mbembe ciumanite na muthemba uyu mweru wa mbegu ni ugwati kuri mwiri wa mundu. Undu uria ri wa mani ati gutire hindi ithio tungikorwo twandikitwo ni thirikari na gutire hindi thirikari ingirehe kindu giguthukia andu ake tondu wake andu mangikireta technology kuraga andu ri ona ucio twagikorwo na thirikari. Ministry ya urimi yahiukia uhuthiri wa mbegu ino Kenya igukorwo iri ya keri gitaro-ini kia Africa gukorwo ikihiukia uhuthiri wa mbegu ino thutha wa bururi wa South Africa. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa ni Wanjiru wa Foro. Kuri na mbica ikoretwo igitherema nenda-ini cio kinyaniria kumana na uria ithondeketwo na njira ya mwanya ya gucanjamura muingi na njira nene kundu gutiganite. Catherine Jepkemboi kuma mwena wa Eldoret kaunti ya Uasin Gishu niwe mwene wira ucio na ni atariirie uria arakenera wira wake thutha wa kuona muingi ukiwiyukia. Waithira wa Kihara ni araniirie nake na gatuhariria riboti ino. Hihi waya gukorwo ni ucemanitie na muthemba wa mbica ici? Ni mbica cigucĩrĩirie aingĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria iria ciracanjamũra mũingĩ kumana na ũrĩa cithondeketwo, hihi nĩ ũndũ wa gũkorwo irĩ na ngũrani na iria tũmenyerete. Kwa mũhiano mbica-inĩ ta ĩno nĩ mũirĩtu ũrateng'erio nĩ ngũkũ nene kũmũkĩra, haha naho akonekana arũgamĩte igũrũ rĩa mũtwe wa mũndũ akĩmũceha akĩhũthĩra banga, na mbica-inĩ ĩngĩ nayo aikarĩire irio mũthemba wa mũkimo, mbica ĩrĩa yumagarĩtio na ndũmĩrĩri ya atĩ nĩ nyama aretha thubu-inĩ. Na niguo kumenya mwene wira uyu na uria ngumo ya wira wake utambite ta mwaki wa nyeki, ni tucerete mucii gwa Catherine Jepkemboi, mwiretu wa kurwa miaka 25 na kuria turamukora ari mihango-ini yake ya oro muthenya. Na kwanga nimependa picha kuanzia kitambo. Sasa nika deciding nikasema nitakuwa nikipiga mapicha alafu nifungue page yenye nitakuwa nikizipost. But my better half akaniambia, what if ukikuwa mdogo kwa hizo mapicha zisikuwe tu ni mapicha za kawaida,
Sasa ndio hapo hivyo, sasa ndio mini chaps ikaanzia. Appreciate wengine wananiambia, mwingine anaweza niambia maybe amecheka tu venye ameanza tu kuona hizo mapicha, amecheka na hizi stop kuziangalia. Mbica ici gukorwo cigitherema nenda-inĩ cia ũkinyanĩria oigĩte nĩ ũndũ wa mũkorire atekwĩrĩgĩrĩra kuona ambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2019 na ciumia 2 hĩtũku mũthĩ wa wendo o ta mũtugo wake athondekire mbica ĩno na akĩmĩikia rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook ĩrĩa oigĩte nĩyo yatũmire wĩra wake ũkamenyekana. Ilikuwa on Valentine's Day. Nilitengeneza hiyo ya Valentine's alafu nikaipost hiyo day ya Valentine's. Okay, normally nikizipostingi haziendangi vile. So nikapost tu kama kawaida, siku ikaisha tu hivyo. So on Monday asubuhi nikapigiwa na beshte yangu akaniambia unalala nini na una trend. Nikaamka nikaingia Facebook, ndio nikaona ya watu wameshare. Hapo ndio ilianza kutrend. Na feel vizuri. Unajua ile nye mtu umefurahisha at least watu kadhaa. Nasikia tu raha ndani yangu. Ũngĩrorera mbica ici kaingĩ nĩwe ũrahũthĩka wĩra ũrĩa tũtarĩirie ateithagĩrĩrio nĩ mũthuri wake ũrĩa nĩwe mũhũraga mbica na thutha ũcio Chepkemboi agacithondeka na itanya rĩa gũkinyia ndũmĩrĩri ya gũcanjamũra andũ. Kifua nguo ka idea kanakuja, nikipika ka idea kana nile tu life tu ya kawaida. Mtu unaona kazi unafanya haifiki watu wengi vile ungependa. Saa zingine mtu unaweza kuwa discourage kidogo. I'm always motivated, but saa zingine unajua ukiwa binadamu kuna siku zenye uko chini. Ona gũtuĩka ndanenda gũtũhithũrĩria thiri yake ũrĩa athondekaga mbica ici, Chepkemboi oigĩte wĩra ũyũ ti wa gũthomera no nyingĩ akũiga kũrĩ na moritũ ageragĩra. Mini chaps haiwezi kubaki kukua hivyo, ina grow, ni kitu yenye ita grow, but for now kamera niko nayo si clear, alafu sina lights, so mi utegemea lights za jua. Oigĩte ndambĩrĩirie kũrĩrĩra wĩra ũyũ wake no nyingĩ no arũmĩtie mwĩhoko ũndũ mwega nĩ ũkũmuma na thutha na ũrĩa ũkũmũteithia one umithio ũrĩa ũkũmũtigiria mũtũrĩre-inĩ hamwe na mũthuri wake. Zomba tu hizo companies ziko huko nje ziweze kunireach, niweze kuwafanyia adverts. Hapo hivyo ndio inaweza nisaidia maybe financially. Kaingĩ andũ nĩ mahũthĩraga nenda cia ũkinyanĩria gũtabania maũndũ matiganĩte no kũrĩ Chepkemboi nĩoete kanya ga kũhũthĩra rũrenda rwake harĩ gũcanjamũra mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara. Waithĩra nĩ ngatho nĩ ũndũ wa riboti ona wĩra mwega ũragĩkĩrutwo nĩ mũirĩtu ũcio twĩkĩragwo hĩndĩ ciothe wĩkĩgerie gwĩciria nja wa gathandũkũ na nĩguo tũragĩkĩona mũirĩtu ũcio agĩgĩka. Reke tũtambũrũke nginyagia kaunti-inĩ ya Narok na rũrĩrĩ rwa Kabi thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ matabanĩtie igongona rĩa mũthia rĩrĩa rĩtabanagĩrio mũndũrũme na kũmũtua mũthuri mũkindĩrĩku ũngĩhokerwo wathani na ũtongoria wa rũrĩrĩ rũrũ. Arũme 15,000 nĩo matabanĩirio kana nĩo mambatĩrĩtio ngathĩ magĩtanywo kũnyitanĩra na aruna mwena wa Narok nĩguo gũkinyanĩria ndeto ĩno. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria. Na tũkorwo twĩkũrehera riboti ũmũroreri wa Kameme TV kuma kũrĩa ũguo kaunti-inĩ ya Narok. Mũreke imwe cia ndũmĩrĩri ciaku. Waweru wa keyboard kuma kũrĩa mwena wa Naivasha Mirera agĩkiuga tũgĩkĩrĩ hamwe na jeshi yothe ya nduthi ya Maruti stage mageithie mũno na mũndũ gũgĩtwo tũkĩmũrĩkenge Mwas Kenyatta kuma kũrĩa ũguo mwena wa Ting'ang'a agĩkiuga agĩkĩrĩ mĩtambo-inĩ akĩrũgamĩrĩire andũ othe a Ting'ang'a na mũndũ gwĩtwo tũkĩmũrĩkenge mbere ya twamũkĩrĩte riboti ĩyo twagĩkwĩrithĩria Njoke Purity kuma kũrĩa ũguo mwena wa Dandora agĩkiuga agĩkĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno nake mũndũ gwĩtwo Innocent Son wa nduthi kuma kũrĩa ũguo mwena wa Njabine agĩkiuga agĩkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Messi Derito kuma Girigiri nĩ ndakĩona ndũmĩrĩri yaku agĩkiuga reke tũgĩeterere mũthenya wa rũciũ maũndũ ũrĩa magagĩkorwo thĩinĩ wa mbunge cia kaunti. Reke rĩu twamũkĩre riboti ĩyo twakwĩrithĩria kũrĩa ũguo kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa arũme makĩria ma 1,300 mambatĩrĩrio ngathĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mwanya rĩrĩa rĩtabanagio oro mwaka thĩinĩ wa kaunti ĩyo.
Rũrĩrĩ rwa Kabi mwena wa Narosura kaunti-inĩ ya Narok nĩ mokĩte hamwe na gũtabania igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 10 ya kuma gĩkĩro kĩmwe nginyagia kĩrĩa kĩngĩ kũringana na ũndũire wao. Igongona rĩrĩ rĩkuruhanĩtie arũme 15,000 na gũtabanio kwarĩo no njĩra ĩmwe ya kũhe kanya anake arĩa mataruĩte mweke wa kũgimarithio. Wale wako saizi Manyata ni wale wa mama na wale warani wenye hawakuwa shule, walimaliza shule, wengine ndio wanawakilisha, sio wote wako. Kuna wale wawakilishi tu peke yao ndio wako. Kũringana na ũmwe wa athuri a kĩama rũrĩrĩ-inĩ rũrũ Stephen Kudate, arĩa othe matabanĩirio igongona rĩrĩ mekuoha thabarĩ nginyagia gĩcagi-inĩ kĩa Rosian Narok ya rũgongo hakuhĩ na mũtitũ wa Mau, kũrĩa megũkorwo magĩtukana na arunao na gũthomithio ĩmwe ya mĩikarĩre na ũndũire wa Maathai. Rika hii kuna guidelines ambao utakiwa kufuka. Inaleta heshima kwa sisi kama wazee, kama utapata kuelewa ya kwamba huyu ni mkubwa yangu na huyu ni mdogo wangu. Rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩa mũthia rĩrĩa mũndũrũme atabanagĩrio, na gĩtũmi kĩngĩ kĩarĩo nĩ kũnyitithania rũrĩrĩ rwa Kabi na gũtigĩrĩra nĩ marũmia ũndũire wao ta ndũrĩrĩ iria ingĩ. Kutoka Urani unaingia hii Manyata ya mwisho, na sasa katika Narok County tuko na Manyata karibu 8 na zote ni za hiyo rika, na sasa ndio tunataka sisi wote tujumuike pamoja. Nĩmakinyĩrĩirie atĩ ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda wa kũgimarithia airĩtu gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ũhukĩtio kaimana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Rekere umurike ndumiriri oro ciganona nigetha twikorwo tugĩgĩcururia macuka ma mũtamburũko wa Mohoro. Lazarus Mbarire aikiuga hai Nungari nĩ mbarire kuma kũrĩ ũgo mwena wa Kinangofu Nyandarua na tũkũhoya ndũiga iria ciagĩtigara igĩciarane igĩkĩrĩ nyingĩ nigetha iria ciagĩkua igĩcoke. Haya, mũndũ gwĩtwo Luce wa Gacui, thengio nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Ngugi Nancy aikiuga kuma mwena wa Doha agĩkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Calvin Davy aikiuga mbica icio thĩinĩ wa riboti ĩyo Ukireherwo nĩ Waithĩra wa Kĩhara nĩ cia magegania, kĩoya twĩkĩrĩ hamwe mũno kuma mwena wa Kĩjabi wa Mugo. Sam Nyaga, haya, mũndũ gwĩtwo Alice Njũgũna aikiuga riboti njega, mbica icio twakĩreherwo thĩinĩ wa riboti ĩyo. Mũndũ gwĩtwo Msoka Mam kuma Kariũbangi Raunda aikiuga tũgĩkĩrĩ hamwe mũno Nungari. Nake mũndũ gwĩtwo Benja Kijana Hodari, ucio nĩ akĩagĩra mũno, aikiuga agĩkĩrĩ mĩtambo-inĩ kuma Kĩrĩnyaga. Pastor Paul wa Free Area kũu nĩ Njũĩ kaunti-inĩ ya Naikuru aikiuga akĩrĩ mĩtambo-inĩ. Mũcirika Penta kuma Jafine, nake mũndũ gwĩtwo Jenkins Mwangi wa kwa Beni aikiuga twetereire mũthenya wa rũciũ tuone ũrĩa MCAs a Mount Kenya magĩkiuga ndeto-inĩ ĩgiĩ BBI. Jimmy Moas kuma kũrĩ mwena wa Olkalao aikiuga agĩkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Nake mũndũ gwĩtwo Stano Laban kuma Waithaga Kahuti nake aikiuga agĩkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Haya, ke tũgĩkĩrĩkĩrĩrie na riboti ĩngĩ kuma kũrĩ mwena wa Karatina agĩkiuga etagwo Festus Unity Karatina aikiuga mũthenya wa rũciũ nĩtũkĩũĩ Mount Kenya nĩgakĩhĩtũkia BBI. Reke tũgĩeterera, tũtiragĩtua cira no tene, reke tũkĩone maũndũ ũrĩa magagĩikara mũthenya wa rũciũ. Nake mũndũ gwĩtwo Sylvia the Queen kuma kũrĩ ũguo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Na harĩ mũndũ aikiuga etagwo kuma kũrĩ ũguo mwena wa Rũgĩ Ward kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, thengio nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku na ngagĩkĩrwo mathaa makwa nĩ magĩkĩinĩkĩrĩra. Nginyagia mũthenya wa rũciũ nĩ ngetwo Nungari wa Kamau na tũgĩkiuma na Wagaki wa Mũthoni wakiumagara gwĩthũkũma mũthenya wa rũciũ igakĩrũma moko. Gĩa na ũtukũ mwega.